Andu kũragwo na gutharikirwo mahinda kwa mahinda ti undu mugeni itũra-inĩ rĩrĩ. Ica ikuhĩ ari mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrahonia nguraro thutha wa guthecangwo na kahiũ muthenya wa ira. Jana nilikuwa naenda kwa duka kubuy credit, alafu nikapata na vijana wawili. Na hapa njia hapa hivi. So nikipata nao wakaniambia niwapatie simu, nikawapatia simu. Nafuta kuwapatia simu baada akanidunga. Sasa nikakasirika, nimempatia simu yenye alikuwa nataka na baada amenidunga. Sasa nikampiga kick, akaanguka. Alafu simu ikaanguka, nikaona mali imeanguka, nikaiokota. So kujaribu kukimbia tena mimi, pia mimi nikaanguka. Hapo ndio wakanika chini, wakanidunga kisu ingine. Kuringana na Aikari aya, kihumo kia ngero ici nĩ njira nyingi ritwikanĩire itũra-inĩ rĩrĩ mĩgũnda-inĩ ya andu kĩũmbe, makiuga igeria rĩa kũhinga nĩ rĩremete thutha wa cibu wa itũra rĩrĩ gũthatia mihango ĩno, akiuga mũingĩ wĩtĩkĩrio kũhũthĩra njĩra ici. Haha nĩ tũrĩhagĩra kanjũ na twĩna marũa na ti open space na nĩ handũ tũrĩhagĩra. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, cibu wĩna rũtha rũrĩkũ rwa kũnjĩra hingũrĩre andũ njĩra na hagoka hagathecanĩrwo na tũhiũ. Hathecanĩrwo na tũhiũ ngĩkwĩra atĩa cibu? Njĩra ĩno ũrenda tũhingũre andũ makuĩre hau ũrĩa manathecerwo hau na chairman nĩ akwĩrĩire hau. Wanjĩririe atĩ hingũrĩra andũ njĩra. Baba Mburu acokirie akiuga atĩrĩrĩ, anake nĩ tũkũmanyita okorwo nĩ agũkũ kĩanda. Mũnyitĩte igana, ira nĩ haratheceirwo andũ. Haha mũnyitĩte igana. Tukithama tuka ha sharp corner. Baba itware chairman wa sharp corner. Nĩ amenyete kijiji gĩkĩ ũrĩa kĩhana. Na nĩ ũmwe wao guthecerwo kahiũ haha na ti mũndũ ũmwe kana erĩ. Nĩ andũ aingĩ mathecetwo mũno. Baba wakwa ageririe kũhinga barabara ĩno, gũkĩrema mũico nĩ wokire kũragwo haha barabara-inĩ ĩno. Riu nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre kuona matibatie gũthingĩrĩrio kũhe mũingĩ njĩra kĩa hinya. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ nĩ kũragire na gĩcanjama mwena wa Embakasi rĩrĩa aruti wĩra a matatu maramomorire rũgiri rũrĩa rwĩkĩrĩtwo hakuhĩ na harĩa makuagĩra nĩ mwonjoria ũmwe ũĩkaine ta Rajesh. Sana huyu muhindi alianza kitambo sana kutusumbua na ametusumbua miaka mingi sana. Lakini sasa sisi haki yetu ni hapa raunda. Sisi hatumuulizi na ukweli ni kwamba ako Embakasi South, Embakasi South. Na ibanda anakuja ni Embakasi East. Hatujui mpya Embakasi East yako hapa ndani. Kwa uwanja wa roundabout tulitoa mbali. Tulikuwa na hizi magari, tulikuwa na magari 10. Sasa hivi tuko na magari zaidi ya 400. Hii magari zaidi ya 400, kila gari iko na wafanyakazi wangapi? Wawili. Nataka kuuliza kwamba huyu muhindi kama hao watu 400 people, gari ambayo imeandika, hakuna kazi gani anaweza peleka hao watu wengine? Akipiga hesabu yake ni kama tunasema ni kitu 1.1 million ambayo raunda inafanya nini? Inalisa. Kuringana na onjoria ya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na nduka ya Taj Mall nĩ kĩa mũingĩ na ũguo gĩtibatie kũirigĩrwo, ona gũtuĩka Rajesh nĩ augĩte atĩ muoroto wake ndũrarĩ kũmaruta ho. They think I'm trying to take the kiwanja, but that's not the case. We were trying to make something which will going to benefit matatu, boda and taxis around the Taj Mall, because basically what we are planning to do is to make sure that people when they come to the Taj Mall they find the environment is green and clean and also secure environment. Ona kũhana ũguo, onjoria ya maugite no megũthiĩ na mbere kũrutĩra wĩra wao ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Dandora.